Muthenya wa keri wa guthikiriria cira uyu, igoti ni rihitukiire mbica cia CCTV na iria kuratuika ni koburu wa borithi James Mukhwana na arume angi ana mari thero-ini iria athitangani maugite niyo Albert Ojwang ahingiirwo. Kiroko gia tariki 7 mweri wa 6 mwaka muhituku, mbica cia CCTV cironania koburu wa borithi James Mukhwana akiingira wira-ini hwaini wa muthenya uyu, ma-inspector a borithi hamwe na maafitha a borithi maroneka makiingirana kuma wabici-ini ya OCS. Thaa 1:04 cia hwaini, Mukhwana akaingirana thutha-ini akarumirirwo ni maafitha angi Peter Kimani, PC Evelyn Kanyere na mundu ungi utakurikanite ari nduthi-ini. Thutha wa afitha aya kwarangia, thaa 3 itigitie ndagika 5 cia hwaini, Mukhwana na Kimani maroneka makiandikithia muohwo, undu uria uranina ndagika 23. Thaa 3:23 cia hwaini, Albert akarehwo aumagaritio ni arume 6 na ngari njiro, thimu na macegera ikeherio na afitha makamutwara nyumba-ini ya kwandikithia ohwo. Nja wa thero ni Mukhwana hamwe na Senior Sergeant Steven Sigei akiaria na thimu, na iria aracoka kunengera Mukhwana na uria uracoka akamucokeria. Ni kuma haha maundu maracenjeria gatagati ga thaa 3:30 na thaa 5 itigitie kuota cia utuko. Albert Ojwang aroneka akiururio wabici-ini, farada-ini na thero-ini. CCTV cironania maafitha a borithi magicenjia uniform na gwikira nguo cia raia, na andu makoneka magitonya na kuingira thero-ini iria Albert egucoka kugurarira. Thaa 5 itigitie ndagika 4 cia hwaini, mbica cironania mundurume umwe akiuma thero-ini na kiria kironeka tari thakame guoko-ini gwake. Ndagika nini mundu ungi akonekana akuite mukwa, undu uria urigithitie niki giathiaga na mbere utuko ucio ceceni-ini iyo. Utuko gatagati mihang'o ironeka kuingiha ceceni-ini, amwe a afitha mekirite gloves moko maroneka makiingirana kuma thero-ini iria Albert Ojwang egucoka kugurarira, magitongorio ni OCS Samson Talam. Thaa 7:20 cia utuko, mbica cironania maafitha ana makuite Albert Ojwang atekwinyagunyia kuma thero-ini. Kuma hau Albert Ojwang arekirwo ngari-ini ya borithi na gutengerio thibitari-ini wa Mbagathi. Ndagika-ini nini, arigitani makanirira Albert Ojwang ni arikitie gukua agikinya thibitari-ini, undu uria riu ucungiriirie cira uyu wa njuragano. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo William Wainaina.